Ateteri a ihoto cia muingi, mawakiri, arata na family ya Njeri megwikinyitio gatene igoti-inĩ rĩa Milimani kurugama na Njeri na gutaũkwo nĩ thitango iria thirikari imutemaniirie thutha wake kuhithukirwa na gwikio ngono hwaĩ wa gatano nĩ maabitha a rũhonge rwa kũhĩtana na wĩki na DCI. Thutha wa hakuhĩ mathaa matandatu ma gweterera nĩrĩo Njeri akinyirio bao-inĩ mbere ya mũcirithania Nsarigo. Mahĩtia make arĩ gũthondeka rũrenda rwa gũteithĩrĩria a Kenya gũtaũkwo nĩ icunjĩ cia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na kũregana na icunjĩ iria irĩ na ũcuke. Rũrenda rũrũ rũtanathogwo thutha wa Njeri kũnyitwo rũrahotithagia a Kenya gũtũma mawoni mao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Kamĩtĩ ĩno ĩtĩtie mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio mbunge-inĩ. Ĩndĩ Njeri ndanetĩka thitango thutha wa mawakiri kĩhĩri arĩa mamũrũgamĩrĩire magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga kũregana na thitango iria atemanĩirio cia kũhũthĩra nenda ũru, makiuga thitango icio nĩ cia gwetherera na itirĩ na mĩthingi o yothe. From the particulars of the offense of the charge sheet before you, Njeri was discharging her obligation under Article 3(1) to defend the rights, to defend the constitutions of Kenya, the upholding the right to public participation. If you admit this charge as it is, Your Honor, it will amount to you violating the provision of the Constitution where members of public are actually supposed to participate in a process. So the admission of this charge will act as a clawback to the constitutional gains that the country has attained. Mawakiri aya merĩte igoti Njeri ararogotanirio thitango ũndũ tu wa kũrũgama ithenya rĩake ta Mũkenya na gũteithĩrĩria a Kenya arĩa angĩ gũtaũkwo nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na ũrĩa watho ũcio ũkũmahutia magĩthingĩrĩria gũtirĩ watho ona ũmwe aunĩte wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Public participation can be achieved in very many ways. And what Rose has done is to bring it to the entire public who may wish to get electronic copies. Na thutha wa kũiguanĩra na ihoya rĩa mawakiri aya, mũcirithania Nsarigo arekereria Njeri na bodi ya mũndũ kĩũmbe ya ciringi 100,000 na gwathana cira wake ũgwetwo tarĩki 20 mweri ũyũ gũkũrana kana nĩ agetĩka thitango kana aca. First thing I'd like to express is my sincere gratitude. Na thutha wa kũrekererio, Njeri nĩ acokeirie ngatho a Kenya arĩa othe makoretwo makĩrũgama nake na makiria kũmũria matua marumu hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Thutha wa thikũ 4 cia kũhingĩrwo, rĩu Njeri no agĩe na ihũmũka o agĩthiaga na mbere na gweterera amenyekana igoti nĩ rĩgetĩkanĩria na thitango iria atemanĩirio nĩ thirikari kana aca. O rĩrĩ thirikari yonekete gũthiĩ na mbere na gũteanĩria ihoto cia mũingĩ nginya igathĩkĩtwo nĩ gatiba makiria kũrĩ arĩa marambararia mĩgambo ya rĩrĩa thirikari yogoma irũrĩro rĩa a Kenya rĩkoretwo rĩrĩ magoti-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.